Gwa kahinda karaya tũrakoretwo tũkĩona Karen Nyamũ na Eddie Nderitũ makĩrũa mũno na gũikanĩria ciugo ndũrũ ĩndĩ nĩcio kinyanĩria o nginya rĩrĩa Sammy Ndwa aragĩkorirwo agĩtĩkĩra Karen Nyamũ na aragĩkorwo akiuga atĩ rĩu we nĩwe mũtumia wake wa kerĩ. Na tũragĩkorwo tũkĩona nginyagia magĩthiĩ magongona ma kwa bamĩrĩ ya Sammy Ndwa ta hĩndĩ ya mathiko ma Jeff Mwathi, na ona gũtwarana hamwe function -inĩ cia thirikari rĩrĩa Karen Nyamũ arathiĩ Sammy Ndwa agagĩkorwo hakuhĩ nake. Ĩndĩ Eddie Nderitũ nginyagia gwa kahinda gaka athiĩte ona mbere na kũnyitĩrĩra atĩ we ndagũgĩkorwo akĩ raise ciana ciake thĩinĩ wa polygamous family. Ĩndĩ Karen Nyamũ augĩte atĩ arĩ ready na arĩ ready gũkorwo magĩciara mũthuri ũmwe na Eddie Nderitũ. Ĩndĩ ona maya magĩthiaga na mbere andũ aingĩ rĩu marakoretwo magĩciria atĩ haro ya Karen na Eddie nĩ yagĩkorwo ĩkĩhorera, kuona finally Sammy Ndwa nĩ agĩkorwo agĩtĩkĩra gũkorwo akĩanĩrĩra Karen Nyamũ mũingĩ-inĩ o ta ũrĩa Karen aratũraga ahinyagĩrĩria akiuga atĩ Sammy Ndwa amũhithagĩrĩra rungurungu na ndendaga gũkorwo akĩmwanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ. Ĩndĩ ona maya mothe magĩthiaga na mbere mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ Sammy Ndwa aroneka ta agũkorwo akĩnyitithania Akenya o rita rĩngĩ, na ningĩ nĩ agũgĩkorwo akĩmanyitithania na njĩra nene, kuona gwakorwo gũkĩyumĩria video ĩmwe yakorwo ĩkĩleak, video ĩrĩa yumĩte mwena wa TikTok na ĩrĩa ĩroneka atĩ nĩ Sammy Ndwa wakorirwo akĩrekonda marĩ na mũhiki ũmwe ngari-inĩ, mũhiki ũrĩa ũtaramenyeka nĩ we ũ. Na video-inĩ ĩno nĩ maroneka makĩaria ciugo kana maũndũ, na Sammy Ndwa agagĩkorwo akĩmũria kana hihi no ahike, nake mũirĩtu agagĩkorwo akĩmũcokeria akamwĩra atĩ we ndahikaga, nake Sammy Ndwa agakorwo akĩmwĩra atĩ nĩ makĩhanana, makoneka nĩ andũ makĩrĩ na kahinda kega rĩrĩa makĩoyaga video ĩyo. Na athuthuria a nenda nĩcio kinyanĩria no magĩkorwo magĩka ũthuthuria makĩria, na magagĩkorwo makĩona atĩ burana ĩmwe ĩkagĩrwo nĩ Sammy Ndwa kaingĩ na ĩmwe ĩrĩa tũkĩrĩga kuona Karen Nyamũ ekĩrĩte ya Sammy Ndwa, atĩ ona mũirĩtu ũyũ nĩ erĩga kũhũrwo mbica nayo. Na andũ aingĩ rĩu magĩetereire kuona kana hihi Karen Nyamũ nĩ agũgĩkorwo akĩarĩrĩria kana comment ũndũ ona ũmwe wĩgiĩ mũirĩtu ũyũ, mũirĩtu ũrĩa kũroneka nĩ mũrata wa hakuhĩ wa Sammy Ndwa, kuona atĩ nginya nĩ arekĩra burana ciake iria ciekagĩrwo nĩ Karen. Nĩ thengiũ nĩ kũrora video ĩno, kana make sure nĩ wa like na ũ share.